makunde matwere matage doli matora dime soro negoyo atumia ke misiko nyasi akaire tu kamondi kage mwene bori nesio isida kamene ito no misia goko yorere ito edayo makunde kona mkoa wanyina tuete siadeire ao muode devire ondi mosioyo na idwene tuoka waka mondi moikuo ondi mosioyo na idwene tuoka waka mondi moikuo Niweli rodorarago nei horomo akituga neleoro netaso kiangado ne wa mukeni wanyu wendo no tuli wanyu ne watota ondi mosioyo na idwene tuoka waka mondi moikuo ondi mosioyo na idwene tuoka waka mondi moikuo Chua, Jenny, Wamuya wa Matuda, exporta munene wa makorofia, Zendi Waima, Wauraigu, Gaitaga ya fie simo irore muno, Nelly, Ale. Right, thank you so much. Asante sana gatho cia mwanya kuriwe muthikiria Inooro FM ni gukorwo ati ni twite matua maku makorwo tukiihuria twi hamwe ni nawe. How are you doing? Horo waku kuma kwirigana oro muthenya wa ira ni ndoka nigetha tuihuria twi hamwe thici handite wega ndagika ni 14 kahitukia thaa 8 guku na kucagurite ni ceceni hakuhi nawe mucini wo tugino tana Inooro FM muri akwa ni Jomo na Jomo mwanya thira muthenya wa umuthi ndikarire gitikana jikarire gitika mundu gwetwo Joy wa Macharia tukisonga nayo hado tamati hado ini ha digital team mundu gwetwo Father Bugu akiri haha odomwe na mundu gwetwo Gordon wa digital makiri na goco othe matunyitirire mwena wa digital mwena wa metha ya mohoro nganga wa Njoroge akiri mwena uri ogi nigetha athie na mbere gutumenyithia maria manathie na mbere gugikunuka. How are you doing wakarede wa Daisy? How are you my dear? Mambo fiti tena sana. Suna koragwo na mayumbeho ndakwira maki afternoon ukaigua tu wage akemudio rimwe. I tell you. How are you doing? I'm well. Good to see you. Good to see you too. Reke njira muthikiria jitago wa Karede hando-ini ha Jomo. Yes, ndani hando-ini ha wa Karede Joy. Hando-ini ha Joy. Hando-ini ha Jomo uwe hando-ini ha wewe uwe hando-ini haku nikio jikarite haha ikaraga na ni ikarira giti kia mundu gwitwo Joy wa Macharia. Very nice. Ndake na kana jike intro ta Joy ruruma muthikiririe busy ya Joy koragwo extraordinary. Joy ni rurumaga yes kiundu kiho nginya mwenye akwenderia guaya ona ruwe wakarinde mwigitwo hamwe na Joy wa Macharia ri mwi karumu kamwe tete kumenya ni ameka uthini ri tiguo tari miurio iri asa ni ndirumaga we misi gurumangi tageithia muthikiria wika kahora muthikiria kuhana atia watinda atia wi thayu igwa thauti kuhorera
Niko dare ndume. Mukorogo mucini te AC. Nekige tumi by the way. Ngwicida nĩ rahasi ya thĩ. Rahasi ya thĩ. Aca. Nĩguo. Nĩgũciarwo. Yes. Joy gimuige kana kanini. Joy ndigĩmũtetera rĩu ni handũ-inĩ hakwa wa karĩndĩ nĩgũciarwo ũguo. Serious. Nyandĩka na kanini gwa baba. Ndeto ndigwĩtĩkania nayo. Sama mnamunaga mam. Mwana na nginya ihoe. Kolera. Ai. Ene ma. Ruth nĩkĩ kĩrakũrĩria? Hatire. Otherwise haha. Twĩha nĩgetha tũihũrie mathatu. Kamonde na muoklae. Kabisa. Pige job. Ati msemaje? Kamonde na muoklae. Hiyo ni kusema out? Ni kuga Kamonde ni aroka. Muoklae. Kana muoko kukuom ndio tusi zote tusonge nawe. Very good. Gaikena ngo kuona wakarede. Jina uru. Na gwitikira ati tuirie thikonie nawe. Ti undu wa kawaida. Ati gatu ya matua maku mathaa maku matatu no ihuririe. Ona ndire muoneki. In fact you're lucky. Yeah, exactly. Yeah. I know. Okay, koro tutira ihuria thaa ici ungiriku. Igire nyumba. Okay, Igire nyumba. Sorry, no forget atiriri. Ngũbangĩte ngiuma haha 1 ikinya 1:30 gukorwo waka. Wow. Nĩkwenda gũkoma. God bless you. Ndikomete wega ira. Tondu na iyo. Tondu mihango kidogo 1:2. Iwe koragwo wi busy. Yeah. So nĩkwenda gũthiĩ kũhurũka. Igire toro. Ma, anza kwenda kaheo. Igire ngoi. Ti hĩndĩ ngĩarĩ hakabiro ka mbere. Kwa igire alfajiri. Jana wihiki tete hado ndirathie na ndigukora alfajiri kenda na iguza na Bensu bad company gaide mwe hede ciothe ati ni njo mwanya thina ati njikarire giti giki na ati ndaumira hathiaga mucie direct. Yeah, ukitoka hapa 4. Yes. Sikuagi na stopovers na kijinga ati so urada gutua ciakwa ni ciake kijinga yakuni manira hasi yako igirira igirira project job sindio thia toka humbuke kidogo masaa ingine. I tell you very good. Tucokereria tuthina mbere na kuri habiru na gutambura mejeshira yothe kuri kuri mwena wa online. Oh, by the way tu live mwena wa Facebook ndo mwena wa TikTok Inoro FM kudo gwetagwo SMS guothe nginya X na kuo guothe ni Inoro FM na rema gugucera mwena wa jo mwanya thira turi live kudo kuni ko ngimatambura ndo mwena wa Ruth wa Karindi no be ko jeta Ruth nawe hena roho wa gwitana marito mofatitho. Uko serious unanita Ruth pia wewe? Si imetokea tu. No imati be Joy. Unaweza catch? Asa, ruwe ne kuthigithania. Oh. Ni. Uthigitheu. Kai. Onyitete ha. Turereria. Thie kwa nyundu mberio kiuga. Oi. Orereria Jomono. Oh. Ni ati tuthigithane tikibara. No Jomo weciragia kihara ni okuru. Yukeni, ndeto ni kuyaga mwerekero ungi. Ese tondu na kihara. Ando moko rete to gwitigira ati ndugatutigire kerumi guku. Ndakugana wathe. Ukuvuruga. Ti ukuru kihara giki? No. Turahe miaka igana. Kego eta that 2. Ire watwara ku. Tundu na that 4. Na kihara kiu giothe. Giokire D4. Twende kazi MK Dhiro ako hapa. Thank you. Tusonge nayo. Yes. Twende kazi. Moto kubwa. Sia wedo. Big fire. Hane oje. Kokolega. Tuande gongo. Mwanani atoe matuko nagwa wendo wito tuoere eiti wendo mwegatawa twana jeni wanie tugatigithanio uinĩgĩkuo hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tugatigithanio
Ngeria rigiji. Ikarera kaiga kakawanie irikana korea twarutanirie rugendo rurai tutwaranite tukane ugure ngomaconoke eiti wendo mwega tawatwana jeni wanie togatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere togatigithanio woine gĩkuũ Dani Boro kabro salimia tomana Jesi Allah iria singekena tũngĩtigana tũciconorithie twendane biũ na meme ndũgathikĩrĩrie ĩiti wendo mwega tawatwana jeni wanie tũgatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woine gĩkuũ Kajairo ba eithia waku Jose wa Empire uliokia buro yedia gari mwisho munyeni jeni wanie nukanonie ngoma thome wa gwitũ ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ ritũ nawe tũmĩrigĩre ĩiti wendo mwega tawatwana jeni wanie tũgatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woine gĩkuũ Mocho kubwa Kelelembe mwisho munyeni jeni wanie nukanonie ngoma thome wa gwitũ ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ ritũ nawe tũmĩrigĩre ĩiti wendo mwega tawatwana jeni wanie tũgatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woine gĩkuũ Waina wa Tubros na wa Young nĩmũretwo gũkũ Wilston nĩmũretwo ũkaitũ-inĩ
MK Dhiro. Moto kubwa. Moto kubwa. Riboro rukinyire riri. Rukinyire all the WCW ladies. All the women yani. All the women, Women Crush Wednesday. The women. Not woman. One when a woman. Maigi hane women. Women. Ti women. Ni ndirakira wakwa omwe. No, I'm saying the capital. The plural. Plural of a woman. Of woman is women. Women. No. Women kana women. Women. Asa Dabi tuikaga i. Yathie plural ide. Ne women ti women. Women. Yona daigua nawe. Ndiye daigua mundu rametogwa. Niko kurigana kuri wathomagira. Women. Athomagira nduberi. Kwa mundu muci. Homeschooling ni aitoga. Ni athomagira kwa mundu muci. Hindi ndatukite aitoga. Yari kwa mundu. Akinya thaa 8 tukerwo tugakame. Okou nitokora tu thukuru. Na bado no turaruta house chores. Kios kana chores. Eta chores. House chores. House chores. Wakora na muthuri wa kuu ni eguka. Na umirire athi agotha imande ciake. Amukora omugithoma. Aba muharagania. Amurumia. Na itaraji. Kogo nipo guthoma umuthi ukakora riu weta riu wi murutwo no na gwikorwo agiakiriria githeri ko thukuru ya mundu ucio ikaira ng'ombe mai yedi gukama kinya gukama I tell you very nice tobe tuli he bills ndio ageithio muno hena ndikino mutambo-ini matogoretio ni Mary Nyambura maina mwitagwo Simon Ziba wa Maraika mwitagwo Baba Mishala mutambo-ini Sansete wa Matara David Kahiga amekusalimia sana Terenjerima Maketotoza na Muiro na Nyuki Evantika Atarantika Sabaratika onake mutambo-ini David Mwangia Santa Sakaranja na Boroka Reigiboro onake mutambo-ini Mere Kariuki wanakusalimia sana Masekariuki asante sana ona muduretwa Johnny Goge asante wena Mary Nyambura ori ati thukuru yo ni iriku ona muduretwa Johnny Goge ri anoria kae tungumu turathithe ati no me udiraria studio aruta mwe odona ni ukuria microphone oima enehu turuta wira ithue tondu guo ni gutwandikiirwo au cio tutware ku kwa My Mobi kuja nayo tugithie kwa My Mobi muthikireria tukwira atiri mwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rega kinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya aikwandikitwo ni thirikari iriutaga gutugwa kuwega amutwenda gubanga ri ngiona mbeca cia gutangikira ifata ria kuriha hina hi kugerera My Mobi nyotungata mweru wa arutira a thirikari wako igwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki ndurabatara maratathi referrals kana payslip niguo uheo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ukaheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 nduthie thimu-ini yaku urihinya *531# ukuyandikithia na rungu ndeke mwe peke yake wetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana yaku ya gibande gia bururi wandikithia indo riothe kuri weekend utuku menya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marima ngombo yaku riu ni mahuthie na irarengo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumirire My Mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# riu tugusota My Mobi njira huthia kwamukira ngombo itagwo My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Thank you Santa shesheni hakuhe nawe basa tirutangaja ni nani ngumenyithie ndeto njega ndeto ya ukui iraina matereba mena wigiriki tikungi kune kwa Wigo thabari ciaku ciothe wakarindiri no uthie na Wigo very true aikro ndo ciaku na iguthukio handu ri ni uguthie na Wigo yes no ririkana ati wona wathie na Wigo ri we wita customer ukuheo cashback wow tarunda aka delivery ciakwa na ciathie na Wigo cia boko ciathingura wira wira itagwo Wigo I tell you na ena matereba mehokekete muno na mena wigiriki yes na thurime na nidi akineo cashback yakwa ndi godo na muthikiria nake akigwatire Wigo umenya kwa Wigo ginya ngari ikoragwo ire theru ni hena ngari wingiraga ugakora mani ahura kona mugokira gubanga ite amuru rathebe
Dereva mwana gathina kada kidogo. Tiga thina. Ni ngari rehire Segebu Nege. Ana dereva we mwenyewe. Ndramenya kuria umite. Tidage kuwa thumu. Acoke akuguthukie. Wigeta maniro kwa we go, you are guaranteed ngari ciao nĩ theru. I tell you. We go. Na no igotire bingo thini wa thimu yaku. Tondu uraguthuka haria ha Play Store. Ona kana thini wa App Store uka download Wigo app. Ugabi ugikuona ushaba. Ningi no utume kiugo Wigo kuri 20425 unawe ukuona ushaba. Wigo, Let's go. I tell you. Very nice. Welcome. Shesheni hakuhe nawe. Sia Esther Karaja ni kwamukira. Esther Karaja warirwo Kairo nimesalimika sana. Aumete kwa Kairo? Na juzi tu aliniambia ati yako majuu. Hapana, Esther Karaja ni wana haga wa Kairo. Serious? Oh. Ndigwa hata ndairie guo guko na kana bisa cia AI. Esther Karaja ona ndege ri. Kana rutige kana kulia kana ndo Qatar ni majuu. Yes, Qatar ni majuu. Qatar ni majuu Si my sister ako huko. Na UG? Hata UG ni majuu, si umepanda ndege. Na Tanzania. Hata Tanzania ni majuu. Tabudu. Ona une loko. Kuno guku. Hapana. Kuko gathie Tanzania. Hata wathie Tanzania uga ni koma juu. Ukagutenderia guera. Hapana. Na githweri. In fact ile mumodo we Tanzania gĩuka Kenya ri. Yes. Ucio nĩwe majuu kidogo. Ukira kiria. Ukira. The opposite. Ukaruithio andu akanya tuthie Tanzania. Tutigiga turare nja bururi. Majuu. Majuu ti majuu tu. Turare haha boda. Ona ndio kuraita yake na Qatar tare majuu. Qatar ni majuu. Ni majuu. Hiyo nayo ni majuu. Toni kwetu kama bururi maigana ona. Utana Kenya. Na Tanzania. Ni gukira. Ni gukira maguru. Yagira haboda. Okay, kuja kututisha hapa. Ewe mutambo tejo gutondwa rari Tanzania ri. Tutirahia riu. Rari majuu. Ati. Maongo kabisa. Ni wagethio ni Gerard wa Homeland. Nimezipokea my sister. Ako mitamboni tena sana. Ona ni wagethio ni Kariuki Musovi wa Gathambi na Dagitari kama Walaneta. Wana kusalimia sana wako mitamboni. Regitha yako ihoria. Tugihurie twi hamwe ni na mundu gitwo wa Karere wa David. Ni ndi haha ndu-ini ha Jomo wa Nyathira. Na ndi haha ndu-ini ha Joy wa Macharia. Ndejerire munene witũ tondu ndari kuona munene guku riu. Ni. Uracira njukire tene niki? Jeff is not around. Yes. Maundu ma road shona guku. Ni atumitwo wira nja ni munene wake. Nake agaituma munene wake riu munini wake. So no in charge tha ici. Ni. Uraikarako. Around nigetha toginya ngoro the office ni the a man of the people na the leader mwega toginya ati ngoro office. Acha ndiramurora ndio guku. Wira hana atia. Wira uguo reke njuge nduthiete wega. Kuma riria ndoire giturwa giki. Ndina kindu mathaa makwa matatu. So far ni ndona tha ndungu cenjania ndetu tena gikonyore. Njugita gikonyore. Nda tugucenjania. Arafu ri hena kaundu ngienda kwira management maguteithiririe. Kujikia mwaki nini? Yende sawa. Please. Hello, darling. Sema. Jeniva kwa yamane kwendete. Asoka ngenda musie wanyu. Tokenda na ciana cianyu. Nongui yanyu ni thoire. Uyeyo yanyu ni thoire. Ndendaga kuigua mugambo wakwa. Etoraga endorekageria. Kairi cia maithikiri yakwa. Gotoma kwenguye yanyu. Umire ni muthoni wanyu. Na riria ngoka engogire. Ukakura ciano ikowo. Ngai ekwakundira getine. Ndireciretie kugura muthi. Ingikangugĩra ngamigonia. Ningendera rora ndirona. Igekaribe nyingĩracia. Engĩigua ngĩgwĩta kĩhingo-inĩ. Yũkaga ĩkumĩte thutha. Tũkĩario ngĩtwo nĩ maitũ guo. Ũko
ndi muthoni wanyu na riria ngoka ingugire yukakuracia no ikowo Beni Giona te karo mami Tugioka kuracia Niretekia nithuire yukite na choma ndi mionge kumikiria uria ndironirio no uge ririaga miramba hindingi ndokite ngakwaga yanjitire murata wayo tomanjugaga ndire ihenya ndahitukaga bondabonda tugutuma kwenguyeyo yanyu umire ndi muthoni wanyu na riria ngoka ingugire yukakuracia no ikowo Unanichekelea Jennifer Sorry. hakere kindu itandaga kuona yendaga kuona ngigukisi nitayonaga ngikuhenia pamiguithie ndingikuhenia yetekera ngakuhikia uhiki nini karia wega esinerwo nyama kiro 4 na ikirirwo kachumbari gugutuma kwenguyeyo yanyu umire ndi muthoni wanyu na riria ngoka ingugire yukakuracia no ikowo hakere kindu itandaga kuona yendaga kuona ngigukisi nitayonaga ngikuhenia pamiguithie ndingikuhenia yetekera ningakuhikia uhiki nini karia wega esinerwo nyama kiro 4 na ikirirwo kachumbari gugutuma kwenguyeyo yanyu umire ndi muthoni wanyu na riria ngoka ingugire yukakuracia no ikowo Pole, sweetheart. Sawa Nokai Mwanya na gatare jini Gasoka gona ningui No ningui juru mono Meithia mwalimu wa babos Githati kiki nĩ gĩa kũihũria Ndoke No menye no nĩ njũru Jennifer mire etige kongogera Inienda onainia nao. How now? So How now? arenda Jennifer Akanie ngui yao. amire Nĩ matiganire. Kaja kongogera. Njĩra na hau hanyu. Acha hiyo maneno yako bwana. Na iko ya kuracia. Aya. What is yo? Ito Papa Toma. Oh, ni Papa Toma. Papa Toma, yes. Wow. Uliboleta kwa ngui yanyu. Aha. Eh. Ni Papa Toma. Ah. Nilete Na Bayashiro. Bayashiro. Carolina. It's very good. I know. Akaithĩke arĩa hothe arĩ. Asante wega. Ndakuria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ waikio cero? Nĩ ũrĩ wanyitwo? Rimwe rĩake. Okay, can you paraphrase the question? Ujire wirega kunyitwo ri. Okay. Nĩ ũrĩ wanyitwo? Nĩ ũrĩ wakoma cero? Rimwe rĩake. Wekĩte atĩa? No makiria no mahetia uguo makawaida. What exactly? Kaingĩ na kaingĩ ri ithuĩ nĩ twĩkire tũnyitagĩrwo. Arĩu. Ithuĩ. Mwĩta.
ndo abuthu drunken disorder hatiri kindu kingĩ kinyitirwo ati cira munene acha drinking and disorder na wathomerwo harĩ igoti-inĩ warokio ri fine ikoragwo ĩ mau tondu uri warokio kinya cero kinya kwa jaji why not ukero ukathomerwo harĩa Edward Jomo Yesu yaona koya guoko nashtakiwa jana usiku wa manane ulishika ukiyubayuba kukosesha wananchi amani na kuimba nyimbo ambazo hazikuwa zikitabulika. Unakubali? Hapo unakataa. Wana wale kale 14. Wale kane kutumothi ku 14 ida. Romade. Niruka fa wetikirite. Ukauga atia? Yes yaona. Nakubali mnakataa? Nakubali. Rabo izo dete kirari tonda akinyitirwo we ogwo stories ini o ucio ciara hacia the kuimba nyimbo ambazo hazikuwa zikijulikana na kuyuba na vile vile kuharibu hewa na kurandaranda usiku wa manane na ile hali we sio polisi ni ile ciregia kuthoma matano dali ginya namo beti okay beti okay community service idoga hade nyeni thibitari Ndetonyiteto rahadaje ni thibitari aigo manyi na miri deserebwa itura timurangire ndetonyiteto ngia ana nyitu aho karori banana na mabeste mako ndumete 1 witera haide cia thi na ule mabeste mako makiura ni ndemulita Jamini mzito siwezi hepa. Wewe ungekura hali holi. Madam unaranda. Sangapi mtusana kama wewe nje? I know my right. Wewe ya kurukia modo niose. Mimi ni journalist. Ikio the ineni. Haya. Ene gothie kiabu. Ni kurara. Ene kurara. Na modo gatari itheru. Ndarire. Na rucine roro ngikigoti ari he mwezimiwa. Yes. Gikubali mastaka. Ngihata igoti ria kiabu. Mudo hata ugisodoka. Iko na aibu. Mrembo kama wewe unakunywa pombe. Hebu jiangalia. Pombe baya. Mbona unaharibu maisha yako? Nilikwambia pombe ni ya kina mama. Ujui pombe ni ya wanaume? Niele. Sasa wale ulikuwa nao walitoroka. Wale rafiki kweli? Ukaachwa. Hebu fanya kazi. Arabu tunamya kule utikire hadu gukoma hega. Kire flow ine. Eni. Muda hinya goko hips ine. Kama ni ndena cio. Kama wewe. Nirona utuko kuraiha. Kwigarura. Ukoragwo na iraino yanyu o hau. Mama rupiro kiratu kimwe nikio piro. Na thena murene kunyitwo wicuma. Makavo nyitwo murefi. Johi no nyitwo murefi no wana johi rigithira tha kenda. Ethira kenda gugikie. Arabu ritwa riria urandikithitie haria cera inditire. Andu boka gwetha wakarinde wa ndithi. Na Jomo wanyathira. Utare rariganirwo ngui iria rokete nacio akone mucifikane kirato giaku ri. Mundu mana kiria wona. Igoti ria Kiambu nie ni hatete. Ni mowaine. Wega. Ilivaria hiyo mahakama. Ndatigire kunywa Kiambu. Ndatigire kunywa Kiambu. Na ngitigara hacia thi riu. Ni utigite. Ndatigire. Na nie by the way. No, I'm living a happy. Me too. Hana married woman yani. To ndanyitwo ndaiguaga wewe tena. Kitu itakuwa. Jomo tena. Na hata mahali ulifagia hapajakuwa pachafu. Ni kurogwa. Ni kurogwa ama ni mambo ya kinyumbani? Kagani depression. I think niko na depression yaona. Haya, soka kwa kona yako basi. Mahali ulisoea. Unakuanga na bezi yako. Ndio Friday na hithokagirwo wewe. But now I'm living a happy life. Ando igere, mundu tari wanyitwo ri. Ndoe hata maisha tu mundu atagio ni komis. Lazima unapitia. Twananyitwo na karibu. Anyitwo na karibu ndenda kwandikithia. Ro karibu ndanyite. Ua karibu ndakinyuaga. Ni nie. No karibu andikirwo refu. Ando the boka. Wabile mkulino wa pombe. Kini afande mimi siko nimerewa. Nyamaza.
Si mulishikwa na kale kamtu kafupi kale. Kalefi. Nengerire thaini. Karebo. Rimwe riake. Alafu ule muda utaga kofia hali. Nikore. Haidwa toa kiremba. Kwani na nduma. Wewe mkoli wazi toa kofia bebe. Hii ni kanisa. Munene lakini hii ni kanisa. Karembo hana kanisa suspect. Siwezi toa. Ikiresa una kiremba. Yeni. No mire mbere yakwa. Tonda na munyitithia maũi mwana ũcio. Ndewe ndakinyua. We turute wĩra. Tutware kugwa view sasa. Tuthie kuria kwa view sasa Tupeleke wakarindi. Muthikiriria view sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela cia ruthiomi rwaku. Na riu no ihotane kimanjika kia mbeca kugura jipange na view sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kuhihotaniro oro muthenya, ciringi 500 kiheo kiria kinene na gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa view sasa oro riu kugera paybill number ya 724177 724177 namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikira ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi oto ria kwahoteka na oria urerora thenema nyingi na ugo wina mieke mingi ya kuihotanira nayo. View sasa imethibitishwa na kupitishwa na BZLB license number 0000276. Rajira Jambo. So you are afraid of the state? Lizo. Kujito kijoka menyera. Rebo kugethagira hara mundu gitu. MC Mwanake Biwasus. Atini nejo hi. Ndiracaria. Ndiracaria. Tata spera atini. Tini. Ejo. T I N double I. Tini nejo. Kama imekosa kama karwarutirwo. Rosari kurasa YouTube. Yeah. MC Mwanake Biwasus. Ndamuona. Mwemuona? Bio. Mwanake wasu ni hura kinada. Kia mugeto. Apiga vizuri sana. I know. Besti yangu. Mnajuana? Kimuhosti tere akajoy gatari kweli. Walinake mugithi. Nice. Lakini ni kama koba imekosekana. Tucheze nyingine tu basi. Si ndio hiyo? Nyinyi mchezangi nyimbo za zimeokoka kwa show yenu? Show yenu nimethongoza tu. Tunachezaga tu. Wanga. Tunachezaga. Nimuthaka kanje basi yake kondoko. Ni tukire honoku. Koragwo muthongoza mutheri. Tari honoku. Nige ndaigua. Ndodo igona rumwe. Never. Thakira rujo ya tariku. Thakira gute. Sisi Ana ndiwe cia joy ni weke goco na kemwe. Atukanagirwo. Atukanagirwo kire. Ona yo tarakimenyania ni nako. Ni rwajigwa hara coria. Ujainisikia hapa na coria niki. So ya nyumuhonokie. Turi ahonoku. Maya. Igituika every time ni mia wanti trouble. Ona. Menya. Igwa. Rutiro honoku. Asa. Rutiro honoku. Uniro masakaya. Salia happy song. Uigwaru. Mere no ituthi no ni ya ihida nikitucokena kuria twoimire mwiri ho hagoga sokokoma ningioka hururuka wi mere no ituthi hana jagathi iria yare kwa mutingo eniki isokage kamero ginama wathira no tiri ne wi mukuru kigeria kwenina mikujo ya vyu kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro
yugi tondu arenda kuonekana hana kamwana asemwo nĩ njuĩrĩ njerũ mũtwe kehanga kanta we ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitike na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko haya ĩno nĩ mahũa ĩno nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩmũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangia kahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgũra kametafala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toyo thiĩte kwa mweri haya ĩno nĩ mahũa ĩno nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka Mirino nĩ takĩro oigĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhanagia ithe ĩkĩrĩa mĩratambũri yugaga no maiceraria mũkinyĩra nĩ toyũ wonjire wamũria gakwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ ciende amenyeke ti simple Mirino nĩ mahũa Mirino nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩ inyuĩ haha nĩguo mũitangire kũnyua macohi maibango mũndũ waibageta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu Mirino nĩ mahũa Mirino nĩ takĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka Gĩgaitĩka. Mirino Good one. takĩro No takĩro kamaka wakarinde kugaga atĩrĩrĩ kamonde Aha. atĩ show ino itu tũthakaga nyĩmbo honoku Mũtegĩthakaga We. tanake mũigĩrĩra Si ni kweli? ndanamũigĩrĩra to niĩ tũrarĩ na Joy waku haha kũhingũra cio na mũtingĩhingũra na Ngai kũhingũra cio kuo kwenye arahingũra na Rwanda Mathiũ no tũkĩhingaga na Ngai rũrĩkũ ruothe we bata nĩ tũthugake rwĩmbo Rũrĩkũ? rwĩna mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ rũrĩkũ tarũ rũtina mwĩhoko mĩrĩ nĩ mahũa no kahau nĩwe yarĩria ĩ rwĩmbo rũrũ rũkwarĩirie mũnene korwo nĩwetĩkĩra rũkwarĩria ngoro-inĩ rĩ Ndikwenda. rũrũ nĩ rwakwarĩria ndikwenda mwĩrĩ nĩ mahũa kũnyua nyunjamo gũkerora kamonde he yaku ngĩrũre wathaka rwĩmbo rwake he njamu yaku ngĩrũre wathaka rwĩmbo rĩkĩ tũthaka Ĩrũkanie. rwĩmbo rĩkĩ wakarĩndĩ ĩrũkanie mũthikĩrĩria Abogeithie mũthikĩrĩria. Ĩni. mũthikĩrĩria ũhoro waku Yatia we. ũhoro waku mũthikĩrĩria ndĩrona ta tuma nake Kaukĩte mbara. ngũguthũkĩte harĩa Kenyatta kuona hospital, eh? Kenyatta National Hospital Oh, kuona Pole. mũndũ mũrata wakwa uga no uma gũcekwo tinie nĩ mũrata wakwa uma mũrwaru aunĩkire magũrũ nĩ ũkũ imagine nĩ ũramenya gũtirĩ andũ mabatiĩ gũkaga stress Jomo ũbatiĩ ũkĩingĩra ngari ũkamba ũkarora ndereba kana nĩ mũkenu tondũ ndereba akorwo e mũkenu wa karĩndĩ no inyuĩ mũtirĩ kĩrĩ na thĩna nĩ rĩu nĩ niĩ Kamonde ũkĩingĩra ngari Ithuĩ nama nĩmũtirathikĩrĩria nĩtwĩkuaga. mwĩkuaga Kamonde ũkĩingĩra ngari ũkamba ũkarora ndereba kana nĩ mũkenu tondũ ndĩkĩgwathiĩ mũnene reke ngwĩre nĩwamenya kanda ĩyo nĩyaunĩkire yunĩkĩte magũrũ Oh, this is a boy. very serious case aunĩkĩte magũrũ maya
Mary no menye unekire ku ti ngari yagire breki ugaca Sawa. haya ti kuringo maringirwo ni ngari ingi ugaca Sawa. ndereba ri makihitania na ikanga ndereba wa ngari iyo riu Ĩĩ. mathiaga nayo Atiriri toka wegega munene ni personal. Oh. Nisani ino PSV ndereba mahitania na ikanga ri maikoro mathiete rungai ndereba agitaima haria muikoroko hana atia akimike amiroretio guo ri we agicuka Akiruga. kiuga ndereba ni Jesu ati ndakwira uguo ihana uguo ri agicuka arenda kuraga ikanga ni ikanga mahitanirie arenda kuhetuka na ikanga na aya me ngari-ini It's too bad. hakuire au watu watatu nigu acio angĩ tio me kũu thibitarĩ o rĩu ũcio ngũthiĩte kuona unĩkĩire magũrũ haha tondũ arĩ Baba atĩ ona Mwai. nĩwe mwega tondũ we arĩ nona gĩtĩ gĩkĩ gĩkoragwo kĩ haha ndereba haha rĩu thutha rĩu we aroranĩte na TV ya Nissan ũguo we no maniũrũ wa gũthirwo nyakiunĩka magũrũ aya angĩ maunĩkĩte ithũri ngoro arĩa angĩ magĩkua o ndereba kwĩta nderebeku nĩ mũnyite Ni afatie. nĩ mũnyite That's murder. na ngari na nona athiĩ agũcoka ngari harĩa athire ĩkĩrũgamĩra rĩ agĩũka rĩu akĩambia kuoya video Ai. no tokwenda akĩenda kuona kana tokũgũrũka No roho muru. no roho mũru rĩu rĩ matereba nĩ mekwendwo Riu ndereba na ikanga mahitania mutino wakorio nginya aya matauma. ĩu akorio nginya andũ a kawaida nĩ ũgathiĩ waingĩra ngari-inĩ ũkamba kũria ndereba are you okay driver Ona ikanga. do you need anything ikanga nĩ rĩega tondũ rĩtirĩ ona rĩngĩrakara nĩ harĩo ikanga by the way rĩ ikanga marakara ikanga rĩkorwo rĩrĩ rakari 24/7 Ndira na ikanga ike. rĩu no imagine ngorane na ikanga best ũmenye ũndũ mũgeithĩtie nĩguo njagĩte kũrĩha akũricogonizaga warĩha ikanga rĩkorwo aya karĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhire aya amba gũthũkĩria cura Ndugakorwo ni sari moja. mwaruta wakũrĩha aya ndamenya ndigũkũmenyaga wakarĩndĩ ikanga rĩtibateire gũkorwo rĩ ikenu aya kaĩ mathaa makinyire ma mohoro Mathaa nĩ makinyu. Tuthi kuria metha-inĩ ya mohoro na mũndũ ũgĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tondũ thaa ici ciandĩte wega nĩ thaa 9. Nĩ atia akĩrega gũthaka mwena ũyũ. ngugĩre mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩario ya gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria na mũingĩ a ikĩro ngũrani na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria na mũingĩ moigĩte Kahiga nĩ arĩa yagithirie gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtuoka mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Moigĩte mũtigaire Raila Odinga ararĩ mũtongoria ũrahetwo gĩtĩo nja na thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa mĩto yake ya gũtetera mũingĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani Wanjũgũ na arĩ hamwe na atongoria na mũingĩ mwena ũcio tũnyitanĩre nao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mũcango wao ndereti-inĩ ĩyo. Geithĩka Joel. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru harĩa atongoria mwanya mwanya ũrũ ũndũ ũmwe na Kenya magĩthiĩte na mbere na gũkũmithia gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kumana na mĩario ĩrĩa arakĩrekereirie mũthenya wa ira, mĩario ĩrĩa ĩrakĩonekire gũkorwo ĩgĩkĩhana tarĩ ya gũgĩkũngũĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Na itegũte mahinda kwenda kũnyitanĩra na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro Bwana Njenga Mongai korwo gĩtũtarĩria hihi ũramũkĩrire mĩario ĩno ya Kahiga na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ hakwa nĩ ngwenda kuga wega biũ atĩ atongoria ithuĩ Kenya
nĩ tũkwenda tũmenyerere bũrũri ũyũ, okorwo nĩ tũkwenda thayũ wa bũrũri ũyũ, okorwo nĩ tũkwenda ngwatanĩro ya andũ a bũrũri ũyũ othe a ndũrĩrĩ ciothe nĩ tũkwenda tũmenyerere mĩario ĩrĩa twaragia. Na ngwenda kuga atĩ ndakũmithia mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ ĩrĩa aroigire tarĩ gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila. Nĩ ngatho hihi gũkuhĩ Mutahi Kahiga nĩ aroka kũhoya ũrekeri, hihi mũrĩ ta Kenya na andũ arĩa mũrarakĩtwo nĩ mĩario yake nĩ mũkwamũkĩra ũrekeri ũcio kana nĩ mũkũmũrekera? Reke tuge mĩario ya gavana Kahiga nĩ mĩario ĩraturire andũ aingĩ mũno na ĩratura ona ndũrĩrĩ iria ingĩ. No ũndũ ũmwe wa mbere reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tuikaraga gũkũ Rift Valley na tuikaraga na andũ aya ndũrĩrĩ ciothe hamwe, Mũjaruo, Mũbaruhia na arĩa angĩ othe, na tũkoragwo tũkĩnyuĩra gĩkombe kĩmwe, tũkĩrĩra thani ĩmwe, tũgĩthiĩ kanitha ĩmwe, tũkĩrĩma hamwe, na tũtirĩ twakorwo twĩna ngũĩ ya mũthemba ta ĩyo. Na gũtirĩ mũndũ nomo ũngiuga atĩ gĩkuũ kĩa ng'ania nĩ kĩega kũrĩ andũ, nĩ kĩateithia andũ fulani, tondũ mũndũ ũcio ona Ngai nĩ augĩte ati gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia ndakenagĩra. Tutinauga Raila ararĩ mwĩhia, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakenera gĩkuũ. Nĩ ngatho acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩgĩtarĩria hihi marakara marĩa makĩrĩ namo nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo ya mũtongoria kana gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kũhũndũra mwario na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ona athathaũri a maũndũ ma kĩũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makomithĩtie mwarimũ Mutahi wa Kahiga makiuga agerete gacĩra-inĩ ga kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Morĩtie ateti metheme mĩario ya mũku na rũmena ĩndĩ mekĩrĩre kũhunjia ũrũmwe na thayũ rĩrĩa Akenya marathiĩ na mbere gũcakaya Raila Odinga. Tũthiĩ kũrĩa Murang'a na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mawoni mao marĩ hamwe na mwandĩki witũ mwena ũcio Victor Kĩnuthia. Thank you muno na ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ taũni-inĩ ya Murang'a, na gũkũ mũingĩ taũni-inĩ ĩno ya Murang'a no ũthiĩte na mbere gũkũmithia mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ĩrĩa arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira arĩ kũndũ igongona-inĩ rĩa mathiko. Mĩario ya kuoneka rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ta rũrakenerera gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Haha twĩna mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti twĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku no twĩre mĩario ĩno ũmĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, na mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga nĩ mĩario ĩna thoni na nĩ mĩario yagĩrĩirwo gũkũmithio nĩ mũndũ wothe mwendi thayũ. Nĩ mĩario ũndũ wa mbere ĩngĩtũma kinya rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ ruoneke tarĩ rũrĩrĩ rũtakoragwo na mawĩigwi ma kũiguĩra andũ tha hĩndĩ ĩrĩa makoretwo nĩ ũritũ wa gĩkuũ. No guo tiguo ithuĩ Agĩkũyũ tũkoragwo tũhana. Thengiũ mũno. Twĩna mũikari ũngĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, twĩre mĩario ĩno ya gavana Mutahi Kahiga nawe ũmĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Ta chairman wa Mount Kenya Professional Caucus no twende kũregana na mĩario ya gavana Mutahi Kahiga, mĩario ya gũcogera ngũĩ, mĩario ya kũmenithĩrĩria rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Mĩario ĩyo yarĩtio nĩ gavana Kahiga ti mũrũgamo wa Mount Kenya, ũcio nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe. Thengiũ mũno. Na hihi rĩtana rĩanyu harĩ ateti kana atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩrĩkũ, kuona rĩu twĩkirie kũingĩra kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027? Gavana Mutahi wa Kahiga na atongoria arĩa othe me itĩ-inĩ a gũkĩrĩma nĩ magĩrĩirwo mamenye, mona maikrofoni mbere yao makamenya maikrofoni ĩyo kiugo gĩothe makwaria no gĩcine kana gĩake, magakoragwo makĩamba gwĩciria mbere ya maugĩte. Na ateti nĩ tũramahoya rĩrĩa me kwaria magacunga rũrĩmĩ, tondũ mĩario teno nĩyo ĩcokaga gũcogera mbara na ngũĩ. Thengiũ mũno. Acio no amwe arĩa marĩkĩtie kũheana mũrũgamo wao wĩgiĩ mĩario ya gavana Mutahi Kahiga, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ angĩ. Tangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie mwaro kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho cia mwanya Victor Kĩnuthia. Ihinda-inĩ rĩu naguo kanitha wa IPCA kana kanitha wa AD nĩ ũrutĩte mwerekera wa kũhotomia gavana Kahiga kwaragĩria ciũngano cia mahoya cia makanitha ma guothe bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũnene wa kanitha ũcio bũrũri-inĩ Bernard Mwangi Maina oho oigĩte kanitha ũcio ndũrĩ mũcango wa mbeca kana mũhothi ũrĩa mũkagĩra kuma kũrĩ gavana ũcio. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, kanitha ũcio ugĩte ũtacũkĩtie mwerekera ũcio ũgĩcukĩra Kahiga mahĩtia ma gũkĩrĩra
kũrũmĩrĩra na kũnyararithia makanitha mao gũkĩra ũguo moigĩte marenda Kahiga ahoe ũrekeri kũrĩ ũtongoria wa kanitha ũcio nĩguo gwĩtĩkĩrio kũnyita itemi harĩ magongona ma kanitha ũcio bũrũri-inĩ. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene. Karĩ kĩ ũgũkena ũguo? 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyeria haha. Tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Bas gũkũ gũthiaga atĩa gwakinya haha mwathati? Kamore kwero tia withayo na ndageria kuhoreru ndukageria gutukania andu ndageria riri kumimake current yare mareke nie thie nayo tondu riri ndathie nao andu a borithi ni makinyire kuria bururi-ini wa Libya reke twambe tuigue uria maragika kuria bururi-ini wa Libya. Chanjo ni tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Ministry ya mathako nĩ nyihitie namba ya mathako maria athaki a bururi mari na wathe wa kuigwa magakorwo makinyite itemi mwena wa Tokyo Japan kuma mathako 12 nginyagia mathako 5 tu kumana na wagi wa besha. Uyu ari murugamiriri wa team Kenya Duncan Kuria. We had a very tough job of trying to reduce the numbers. And this we were given by the government that they don't have resources, so we had to cut our team. We had to do what had to be done, and that was to reduce the team from 12 to 5. The teams that we have here in camp include athletics, which are the bulk of the team. Then we have basketball. Itua rĩrĩ rĩkinyĩirio athaki aya mwena wa Kasarani kuria makoretwo mambĩte kambi kuhinda nĩ ũndũ wa meharĩrĩria mao rĩrĩ rĩa kũraga amwe ao ngoro no ndĩ nginyanagia magetĩkĩra Bernard Benja ni president wa kĩama kĩa athaki arĩa marĩ na wathe wa kũigwa gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ mĩario yake. We had two options, either to continue fighting, but you see whenever we continue fighting we are destroying everything. So we decided to select the 5 and then the 7 to drop as per the instructions. I know the deaf are very, very hard because they have been using transportation, audiometric tests. They had high hopes in flying for the Deaf Olympics. The teams have been dropped. Very, very painful.
Nake Mukenya Faith Nafuna nĩ ngirĩte ikereka-inĩ rĩa finals mbĩtĩka-inĩ cia ũrui wa ngundi cia gĩtarũ kĩa Africa macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena. Nafuna rĩu agĩkinyana kũiyũkia ngoga ya thahabu Jumaa ĩno rĩrĩa final ĩgakorwo ĩgĩthakwo arĩ thutha wake kũgũtha Mũtanzania Sarafina James na points 5 gwa gĩbũgũ mũthenya wa ira. Final-inĩ Nafuna agatirikana na Nyembo Gesile wa DRC agĩtarĩria ũrĩa rũgendo rwake rũkoretwo rũtarĩ rũhũthũ makĩria agĩthakĩra mbere wa mashabiki mamushie. Hizi nchi zingine walikuwa wanatutishia huko kwa mitandao, wanakuja kutudestroy sisi Kenyans, na pia pressure kwa mafans. Walikuwa nasema ni lazima tubakishe title home. Walikuwa na expect tupigwe, lakini Mungu ni nani, tumejitahidi mpaka tumefikia hapa. Mungu amekuwa na sisi. Performance kama hii imechangiwa na dedication from both coaches and players na determination. Wamejituma kabisa katika mazoezi na pia sisi hatukucheka nao katika mazoezi. Na muthia athaki a kirabu gĩa Kenya Police FC nĩ maragithirie magũrũ mao bũrũri-inĩ wa Libya kũrĩa magakorwo marĩ na ngucanio ya gũcokerana na Al Hilal ya Sudan gatano gaka ĩrĩ ya gwetha kirabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF Champions League. Weekend through Police anake a Etienne Diarra-Gije makorirwo makianũrwo na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi mbĩtĩka ĩgĩthakwo ĩtarĩ na mashabiki. Mwena wa mbĩtano cia CAF Confederation Nairobi United nao magacokerana na Etoile Sportive de Sahel ya Tunisia Stade Olympique muthenya wa kiumia na Boys marĩ mbere bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Na kuoja wa bũrũri muthaki Shai Gilgeous Alexander no rakunĩkire ikabu cia ũhotani mbĩtĩka-inĩ yao ya Oklahoma City Thunder na Houston Rockets makiamanũra na ikabu 125 kwa 124 itanya-inĩ rĩa gũtetera ũhotani wa ligi ya muthako wa ikabu ya ĩrĩ ngumo ya NBA. Muthaki ũyũ na ũrĩa wahotanire ngerenwa ya MVP aramathire points 35 gũtigĩrĩra Thunder nĩ mambĩka ligi na kagũrũ kega. Final ya kĩmera gĩthiru Thunder manũrire Indiana Pacers na kũiyũkia agĩkombe. Los Angeles Lakers marakadirwo na ikabu 119 kwa 109 nĩ Golden State Warriors na kũrĩa matarai na motungata ma muthaki LeBron James ũrĩa ũrĩ na nguraro. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiro. Netuva wa mathako na Ndoro FM. O ea wojoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Muhuthiro ma thirikari ya Kenya ni maratanywo kugerekana gĩcunjĩ gĩa 9.69 harĩ igana nginya ciringi tiririoni 4.56 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2026-2027. Ũrĩ kũringana riboti ya gũthũrima bajeti ya mwaka ũyũ kũrĩa mbeca ciambatĩrĩte kuma ciringi tiririoni 4.27 rungu rwa mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa beta nĩguo bottom up economic transformation agenda. Ũnganio wa mbeca cia igoti hamwe na ũteithio kuma kwĩ honge ici ũtanyĩtwo gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 7.9 harĩ igana nginya ciringi tiririoni 3.58. Ministry ya kĩgĩna nĩ igwete nĩ gũthingata ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ na ihũthĩrwo nyingĩ honge-inĩ cia ũrĩmi, waki wa nyũmba, ũkinyanĩria wa kĩrĩu hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Ngorono ya wonjoria. Kampuni ya Coca-Cola na Goose Family Investment GFI ikiranire agreement ya kwendia gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana gĩa Coca-Cola Beverages Africa CCBA kũrĩ Coca-Cola HBC AG ya na mũigana wa ciringi bilioni 540. Wendia ũyũ gũcũngĩra kampuni ya Coca-Cola ĩkorwo nĩyo ĩrendia indo nyingĩ cia kũnyua thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Agreement ya wendia ĩtanyĩte gũkarĩka nginyagia mwaka ũkĩte. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a cai kuma Kĩmbũmbũ kaunti ya Tharaka Nithi nĩ macakaĩte thogora wa thĩ ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao. Mwandĩki witũ Monica Nyaga nĩwe wĩna riboti ĩno. Marĩa nĩ arĩmi ma manjani Kĩmbũmbũ nĩ matarĩrĩtie kĩrĩ ũrĩmi ũyũ matikoretwo makĩona faida ũrĩa makuga nĩ marĩbwa mbia nini mũno makĩũria thirikari yomba kũmongerera mbia iria makũgũrĩrwo manjani na mho. Majani mena thĩna mũno nontu antu barĩrara gũkũ bakerwo nĩ batarengirĩndi na majani ta rĩu marejire nginya maũraga arĩmi nkoro bururu nĩ tontu bwa kwithirwo majani kiro nĩ fote majani mama no ikirite fertilizer no gukendithia no kena kendithagio ogu no karara na mobaba na endo kurara na bobaba
leu fote eje leu ana gutege nto murimi agwata no mbibau gutekio kuona no nto ingi expenses jionde no tumirite thirikari ne menyere arimi mono ne bakorengwa njara mono na ne tonto anto bainge tene kagita kala gagatene anto ne basokire ba kurage gatu kawa bakurire kawa no nto bwakoretagirwa mbeca itebo no mena wethire reu murimi agikua no nto bwathi na ino no nto tareu uleterere to mbeca tutwegaiga nikenda tuguteithia no nto majani teka watiga guketha ri angato iri mari mugundani toga kuringaga thimu akauga anto ne bendere guketha to mbeca na reu ire mbeca uguletere to na ciringi 40 uregaria kugaira mbeca ikalema na murimi kwa gwe ari thona sala nene muno maria namo makethaga magitaririria guti fainda makuona kiri uremia guku ari makinya yachwa ena titore yachwa akatwa kwa buruto kithira atia utekio tore magia rubeni ari miru bago maga mari bana potere angathati teka tukukua no tutekio tukubomoka tukumba ani no njarireria muthemba wake wa amasura mama ingi magukethaga tondu tutini gonda atwathi guketha tuona gwa tubesa tunini twibona 14 na twacha gwaku ni magana matatu gutena lunch kama kadhani mali bwana thate kiripotera methani ya biashara chukegamba ng'ombe mbite Monica Nyaga na macimo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Fly Emirates, fly better. Reuri gukire kindu tari namba ya kibande ndaguikiria pini we nayo riu niwe wike manene kariki ugukena ugu 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom muthuri hau no aringwo do ta muhurire ringi njigwe iragamba tititi uguo ni gukwira ati ni wahorerio na riu ni urikitie gutunywo ngai atia na nikio raririkanio atiri maita maingi ni Safaricom jiulize ni ukweli ama ni con ni ukweli ama ni con uguo ni gukwira atiriri kwina andu mena tugoti ange magakwira namba yaku ni ndukanu ange magakwira ni akuma kwa M-Pesa na maheni mangi maingi nawe ukendwo wiyurie jiulize ni ukweli ama ni con riu ndakiyuria alafu we tanjira makiria icio ndigukuhinyiria haha tucemanio hwaini tugicwacwa kuihuria ne kuihuria ucio mwanake wa coco ayaya ndaugire ngacokerie mwiri ngatho twina rata tuonane twarangie na tukene ngioga na ngithie githe thutha wa ikeno no ndituhukwo githe thutha wa ikeno no ndituhukwo twateretire nduma ikingira tugikunda hatari githimi ona ngeinuka nie ndiamenyire ciana iranjira ati ndakomire kioro ciana iranjira ati ndakomire kioro ino nyamu ni andoria matu ndiratuhukire ndekerai ti kwenda ni njohi imutumia wakwa aranjira ndiramuhũrĩire thimũ ndĩtwo mũno ndiramwĩra atĩ nĩ ndĩrahikania na ndĩramũria atĩ we akahika rĩ na ndĩramũria atĩ we akahika rĩ gũtuhũkwo arĩa ndĩrereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra gĩrai maratathi maya manyu ndire na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndire na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamu nĩ andoria
matuhundira tuukire ndekerai ti kwenda ni njohi ino nyamu ni mandiri mwalimu iradirodi wakwa ni egukite ati hwaindira muhuriire ongerere marehi manyumba niamenyetinie ni njohi iraragia niamenyetinie ni njohi iraragia nguigua ndirahuriire munduci wakwa ndiramwira nindamubuta wira riu nguthie wira-ini ucio atia mwira itinie ni njohi iraragia mwira itinie ni njohi iraragia ino nyamu ni andoria matuhundira tuukire ndekerai ti kwenda ni njohi nguigua hwaindira ririe maingi nginya rata kwa maragega na ti muhiki wothe arari wakwa ndiranaga ndegwa yunite kiugo ndiranaga ndegwa yunite kiugo we muhiki turanyuaga nawe na ndirakwira ati ningukuhikia kwaria ma ona ndingikuririkana ni hakumenya ni njohi irakwendaga ni hakumenya ni njohi irakwendaga ino nyamu ni andoria matuhundira tuukire ndekerai ti kwenda ni njohi ngai ino nyamu nie ndingenyua ringi nindahonoka ringi ai wakwero sikia gitanani nyaera elia mandagĩtarĩ mothe ma Aru Dental Clinic andũ mathondekwo magego biũ ai washosho ndani ya Whitstone Studios wawaya geithĩko harĩa ũrĩ ai cheza nani gotuhoko gotuhoka njohi nä tå ma andå matuåke ro kuga tu no niä no må kä ndä no må njä rire ndirä ndekora no ndirä kä hå thä ra kä ndå niä nyume mwä re å rä a mwä re må thikä rä ria må ndå atuhå kaga ona niä kä rä o hau å rä ona niä kä rä wa hau tå tikä horia irendio ithuä tå rä haha kwä rwo nä arä a mana mä kunda magatuhå ka toä korirwo rä u ndä kä nyuagwo må kä korwo må tirä hau nä å ratukania ndeto na å horo nä harä anyui na nyui a gå tuhå ka rä tårauga atä na må ndå gä two wa karä ndä haha inyuä må turi a nyui nä agå tuhå ka tå tirä hau agå tuhå ka å tanoka tuma kå ruta wä ira haha twarutä rwo wä ira å rä a å yå anarara thä inä haiya nä å rarä te thä inä rä mwe rä akä na ndonona nä må teme kå gå rå ndona yarä kä rema wakarä nä kä gä no wagå temire to kå nä gå temwo no cio ndarä na bata nawe na nä ti gå temwo ti gå tihio ti gå tihio nä gå temwo na kä rä ngai wä twaraga karä ndä nä gå tere nona haha thång'wa-inä banga mwega na nä warä må nore nä kä wakarä ndä arabu rora haha thång'wa-inä rä he må kä ho koragwo haha thutha wa thång'wa wone wä nja ĩtagwo tenon tenoni rĩ yothe ĩ nja mbogu atareke tarora na nä kå ririkana gå temwo na tuanie reke tuane mboguo tembu tueio kä re nä må teme niä ndarora å må thä tarå gama njomo na ti kä ira
Ekindu form 4 niki wekite to ihetia riu ihetia riu ria inene ndugatuhenie ati ni gutarario ni thigingi thigingi ni tuwi gutarario ni ithanduku ria box ya cukuru ni tuwi kuringo ni murango riu maundu ni mere either ni banga kana ithanwa kana sirasha kana power su waturaga mbau watemeirwo ku munene tutikwira mundu icio nĩ tene cia haha tutironea twana harario thigingi ngitema mundu ri ende mundu atiga gutari gutumwo na hakauma riri na hakauma kanyama ka white gacoka na nja gacoka hameukago thigenge handu hameukanaga ũũ na thĩinĩ gũgoka na nja andũ mataraga gũtumwo kĩkĩ kĩrĩ woya kĩrĩ mũtume ndigi 14 hau nĩkĩ wekire wakomete thibitarĩ ĩrĩkũ ndiakomire thibitarĩ tokorirwo nĩ wĩhonagia tokorirwo wĩ na ũndũ kĩũra kĩrama gĩtingĩhonera Kenya Monda unachoma asi ni ukweli ni macho ndamaka atakwenda thia India kĩu ti gũkũ kana kũgũrũ kũu ti gwaku kana ti gwaku nĩkĩre ma arabu harĩ ũtemetwo rĩ nĩ kuonania nĩ worĩte nĩ worĩte tondũ gĩtemo rĩ kĩrĩte mwena wa na thĩinĩ gĩtemo nĩ mũtamani angĩahĩngithanire ndagĩka igĩrĩ nĩ wora mundu agicimba ri hendu turicokaga na kuria ri no ungitemurwo ni mundu ungi ri turicokaga mwena uria wana kuria riu mutemani ri atemete wakaridi arorete na kuria orerai na mutige kunjambithia ya gitwire tutige gucambia ndamura nĩ thigĩngĩ nĩ thigĩngĩ ũkiuma kũ kana ũgĩthiĩ kũ ndekire atĩrĩrĩ hena handũ hekĩrĩtwo thigĩngĩ mũndũ ndakahĩtũke tonia mũthikĩrĩria nĩgetha tũmenye kana nĩgetha one kana nĩma nĩ thigĩngĩ nĩ mbũgu ũrĩa ararora arafu na mundu agitemwo wĩ kĩmande rĩ he ũndũ uraga bas murĩre ndũhananaga ũguo agitemwo rĩ thakame yaku nĩ gũclot na ihenya wa ya clotire mathaa maigana mũnene ũngĩkahona waikarire mũciĩ mĩeri igana taumĩrĩte ũguo akarĩte na njĩra ĩngĩ rĩ ithuĩ twĩitirĩ twarĩkia andũ twathiĩ handũ twaguthũkaga rĩu waguthũkiri kũgũrũ twarĩkia iti nĩ harĩ handũ mũndũ athiaga rĩu agatuĩka mwanake ũkahithwo thikũ mũgwanja rĩu we wamenyire ndũngĩtigwo thutha nĩ arũme kĩguthũka kũgũrũ ũkĩguthũkia kũgũrũ ona kĩrema kĩigana atĩa ti kĩega we ndũngĩoyo jeci guys ndũngĩoyo jeci no thire na thogithi oyo jeci no ũmenye bado ũgathiĩ na thogithi no mwĩragwo mũrute akũrĩa mũgũthiĩ na inani wĩna ma nĩ thigĩngĩ nĩ thigĩngĩ kaĩ akwanyu ĩkoete koehana ya gũkũ ilikuwa kubwa no ĩrĩcenyenga ni ng'ombe nĩ thigĩngĩ ya kawaida by the way ya ndemire okorwo nĩ thigĩngĩ nĩ rĩrĩ ici cia security ici cikoragwo cihana ũkĩroro gĩkĩ kĩa ĩna nĩ ũgiri warũgaga andũ a maandamano kana nĩ tene raigĩtwo State House alafu na gĩa thigĩngĩ rĩ ona rĩrĩ gĩa thigĩngĩ electrical fence nĩyo ĩno ĩkaga ĩgĩthiũrũrĩ ũũ na wahambĩte hau atĩa nĩkĩndekaga waumĩte kũ kana wagĩrĩtwo nu tondũ no itha nĩ kũinũka ainũkaga kana kumaumaga mũciĩ kwao rĩ kũringana na ũrĩa njiguaga bamĩrĩ ya Wakarĩndĩ ti haru nĩ njikaru wega ũguo no kũhoteke kwĩna thigĩngĩ yo ya harĩ na tondũ gate yakoo nĩ ĩrĩ security rĩ ndangiumĩra gate agĩthiĩ mĩhang'o ya o mũthenya ĩyo ũtukũ rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ rĩu nĩgetha nyanjĩrire ũhoro wa ex wake etagwo Kĩũra no rĩu Embu rĩ tũke wegega tondũ Wakarĩndĩ nĩ wa Embu nĩ arereirwo kũu ona athomeire kũu nĩkuo macamanirie na Kĩũra na kũrĩa rĩu marĩtwa nĩwe metanaga marĩtwa ma Kwĩmbiti Mbaka Njogu Mbogo rĩu wake etagwo Kĩũra rĩu okaga kahũa kĩho Wakarĩndĩ akĩmenya na no njagarare athire kwa Kĩũra emũgurarie
arabu menyeru wa thigingiri ona thigingiri ya gutararia na ndore guku he undu mundu ahonaga no bado no rigua gathithi thigingiri haha na nginya ndaigua thithi ri ndakehutia atire thithi ndakehutia thithi na ndora nyenya niĩ ndakuona ndamenya ndirakuĩ niĩ ndirĩ ndakuona kũgũrũ na nĩ wega tũkeitururaga tiga kĩu he kĩngĩ no kong'ong'o wĩ mũteme bwana wene ona mau nĩ maitũ nginya tũhĩnjio nginya nĩ umenya we are our sisters keeper nĩ nginya tuikara tũgĩkũroraga mnaona kana nini nilifanywa exactly sisi kama ndio amesema ni kukatwa Mungu unanifaga kana ithano ikira matakio itigia thĩ gĩngĩ the depth na ti mũndũ endaga gũgũtigia arĩ na bata na itha kĩratũ arĩ na kĩagoro endaga tigwo na kũgũrũ airutage kĩratũ baadaye kana kaenda gutigwo nawe kana rĩhia rĩrĩa wekĩte nĩ marĩhia rĩbatiĩ gũkorwo rĩkũigĩte njera nginya mũthĩ gũtema kũuti gwa titi mũtemere ũcio ti wa kũiya ngũkũ twĩ mũtemere wa kũiya ngũkũ nĩ ihĩtia inene nene kana akorwo kĩũra ndarĩ waku wingo akorwo kĩũra arĩ wanyu arĩ mũthuri wene kĩũra mwene kĩũra rĩ kĩũra ndwe warwagĩrwo rĩu mũthikĩrĩria wa Inooro FM wĩhokeire andũ arĩa wendete no ciohete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru no gũtwaraga wĩra-inĩ gũgũkuĩra indo ciaku gũkũinũkia kiuma wĩra-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ kana hihi no gũkuagĩra tũindo tũrĩa twaku twa bata mũno na nĩũrabatara tũtwarwo handũ tũrakũrehera Wingo njĩra njega thũrime hũthũ na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũcio mwega ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ wathiĩ thabarĩ yaku na Wingo nĩ ũraheo cashback no ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũgũthũke harĩa ha Play Store kana App Store ũdownload Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba Wingo let's go. Nĩ mwagethio nĩ MC Jimmy Wachege tumegeithĩka sana kwa mitamboni thank you kuma Ruiru kuma Ruiru Pastor Jimmy Wachege nĩ mbarĩ njega ya thĩnjĩrio na baba nĩ mũhunjia nĩ twahanana nao sama mũnene witũ tũrĩ wa thĩnji bado witũ kwenye kama mũhunjia na mwe yes Pastor Gĩtogo na mutumia wake baba itu munini ni muhujia wa kanitha wa Full Gospel mena mutumia wake sasa witũ ti munyaka ũcio utire maguta mau ohoro wa hujia ti munyaka ohoro wa hujia ti munyaka mundu kuhereirie nĩ niĩ o mucini uri ngumo ya uo ati uga ati mundu kuhereirie hujia nĩ niĩ yacio angĩ oro no kuhereirie na arauga ate Musa igwĩrĩire kwa Jenu ndoi mundu etagwo Jethu gabuza igwĩrĩire andũ akwereirio thĩnjĩri yacio angĩ makĩhanda atĩa nĩ twa macaira kwanyu kamode kwanyu agwitũ rĩu ti ahunjia theri agwitũ nĩ akahunjia mũtheni no rĩu gwitũ gũtihunjagio nĩ atumia tondũ gwitũ kanitha atumia matingĩtuĩka ahunjia nĩ athuri nĩki mwagicaidi ona atumia gwitũ matingĩhoithia anyway tarĩ kanitha ũrĩkũ we wa 7th day why now mathoma Biblia arafu ngũthomere mũthira Biblia ngũthomere ndũrehe ĩkĩrĩ hau ndũrehe ngũhumbũrĩri atĩa ngũthomere ndũrehe thoma na meciria yuga atĩrĩrĩ ngwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩo moete moko matheru na igũrũ gũtarĩ ngarari na matarĩ no hinga ndũrehe ĩyo kanitha atĩ wanyu no ID 7th day tari audio daigo taru atumia matikĩhoithia kanitha wanyu ko yongĩhoithia nĩkĩ kĩu ngĩthiĩ na mbere mũkana nĩ ũrĩkũ mũkana arĩ Biblia ndiugĩte kugu no kire no kuhunjio kugu no kuhunjio tondũ hatikĩrĩ mũkana rĩu ĩndĩ mũthee wakwa ona ũngĩthiĩ atĩa wakarĩndĩ no kinya mũthuri ahoi nginya kore mũrwaru nĩ ahoithie hau na gwitũ gũtiarĩagwo gũtahoetwo baba agĩthiĩ akĩcamani makĩrũa na kũno mũthuri
Kĩgũthũ ngundi haha. Kĩromo gĩgĩatũka kidogo. Baba wanyu. Warũire na mũthuri wetagwo wa Njeri. Nĩ akamwĩra ithamĩrĩta hoya tũrĩe. Ai mày ôi. Eta kĩromo nĩ gĩatũku. Rĩu gĩatũka. Mũthera atĩra atĩrĩ. Ai mày ôi. Tũrakĩhinga maitho. Wĩna mamwa animi ini no. Nĩ uo amere ya u. Ini amere i o. Na no nĩ ũĩ we mwa ani. Nĩ nũĩ mwa ani na no kĩnyoe moko matheru na igo. Nĩ nũĩ mwa ani nĩ ũrĩ na andũ manara ĩra. Ũtũra nimire i o. Nĩ inyuĩ wani ya iwame iya. Ndwa oya. Ndare yokeria. No kinya mũthuri ahoithie. Ũrĩtwo mũthee bara iria niĩ witnessĩte makĩrũa rĩ. Iria witnessĩte makĩrũa na akahotwo rĩ. Arabu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthee rĩ, rĩu ndũngĩmũthekerera. Otheke anombe uni amonde uni niwone na niwe aninio uo ona ne we thabe ego thabe we thabe niwe aninio uo nina mere ai au aiga mũrango ũtheke akũmonde nemo i oreire ui Notareo makoira tabula itari yetago kimundo note nacio ne switi na bebe ane kiotoiga ekuonoka igane na iki ekuonoka igane na joy oiye nie ekuonoka igane na iki ekuonoka igame tukuru Azare Yuko mitigeno Ikuite kware na igongona Mutabani akiuga ngeithanie Rokera andũ makĩinama Nĩmoĩ niĩ no gũtuũka Kanua gaka niĩ nditumagia Nĩnyemenye kanua monjore Gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga Gĩtagwo oigi ũrĩa ũteragwo na nĩkĩo ndoiga nĩkũonoka igage mũcene nĩkũonoka ige meme ũiye niĩ nĩkũonoka ige kanua kaingĩ nĩkũonoka ige meme rũciũ caina Urata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio nĩ mandũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire gĩũkũrũ nĩwe ũmarĩaga na nĩkĩo ndoiga nĩkũonoka igane na ũiru Ekuonoka igagĩcabanio oiye niĩ ekuonoka igage kanitha ekuonoka ona niĩ ndathimwo ũnjio karĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ tũragia macira gwa Thibũ Erirwo nanyitwo na ndiro Ekĩrwo taĩri na njino Maitũ atũraga na inegene Akĩũria kaciarire mbũcũri Makara turire njũgũma Anjĩre gatĩmĩra kanua Na nokĩo ndoiga ĩkũonoka igane na ũici Ĩkũonoka igio maramari Ũiye niĩ
niĩ ndĩkuonoka nĩguo ngĩe mĩtugo ndĩkuonoka aciari makene. Haya. Oye niĩ ndĩkuonoka igane na iki ndĩkuonoka igane na njoi ndĩkuonoka igae mũcene ndĩkuonoka ige mebe. Oye niĩ ndĩkuonoka igane na ũiru ndĩkuonoka igage kanitha ndĩkuonoka ige maramari. Oye niĩ ndĩkuonoka ige mĩtunguru ndĩkuonoka igage gĩcabanio ndĩkuonoka ona niĩ ndathimwo. Babechulo Osie Saimo Asara Yokana mohujere Yokana motugateri Maina akista Masalia wadimo Todo no querido baba Na vida kamwagika nduthi ona gokahonoke. Alright, asante wega ucio tagwo Papechulo ndibura kirega muno na tukinyire deka na 10 na cigana 17 na ciande wega tha 10 kaizo nanyu kura gore nguhi atia tia kugo guo ni nguhe uru tondu ni nguhe uru ore utoka munene mitambo-ini no is very short. Ni rabatara ikoro na ithaa ringi rimwe na muri riumeku muri hagwo mbeca nyingi gukira aria mararoka guku mathaa manana murenda ithaa riumeku no mwenda hinyiririo riake ata siko hinyiririo horo wa mathaa tiko hinyiriria ni guteithia mungare mwe gwitu ri tigo tuhinyiriria inyo matigwo meri tugayane mutirirehe tugayane asa meri ore utoka muturi asa wa kuhujia ithaa riu tondu thikuhujia turahujia mukahujiria u neigana mahonokete sofa kumere wa mahonoke to nginya kamonde tigutuike mundu ni ahonoka kana rute wira no honoke oro ugu na ngoro yaku ikaririo na Kristo ngemahoithia wow ndeka ici cia tigara aria wahunjiria. Can you even pray? Yes I can. Ni uwe kuhoya o ru twathomerwo haha ndukihoya muthuri no hoyagira gwake kamonde ndona Timotheo ngaigire ni wa mbere igiri muhari wa 11 ati ni yugite mutumia ndakana hoithie ni watho ngorogwo ndikirire wa kuhoithia gwakwa for real. Yes waku riu aria tari athuri tutikahoyage gwitu riu ni usaragia muthuri agoka kahoya kainuka one oya meciria makwa telepathy yes ucarie muthuri wa kuhoya akahoya agathie agathie na tondu no akorwo busy rules korwo na kadhaa oya gakuoneka tari athuri au atano ukamwira ndirenda tuhoe ukamuhurira ukamucie kuhoya ndirenda tuhoe no tuhoere nginya thimu-ini taracuria arenda mucie onigetha tuwe moko na iguru moko matheri matari ekwera moko na iguru atia thimu-ini toni no ndi hothe Fridays ona ni no nyoneke mandi Gordon ndathie thiku igiri Gordon ndanyitanite muno kuhoya ndo be no thie ciothe Gordon ndathie mandi nginya Sunday oi hoya tu monene kafoke bwandikira mahoya mau kama tuma voice note WhatsApp titharo mundu uria utari muthuri ndagiaga muthuri tokio kwa muthuri waku ningi nitubatie kumenya atiriri uraga muthuri niki yes weri kirama kiu we mutemeri tikio maroraga ate magakumena okay ningi ni kwaga kana ni kumarega makagaga athuri we ni kwaga athuri ni magaga twari horo waku eni kwaga how now I don't know kwaga be ni kwaga yes toko ni mitugo yaku itari minyoku asa de mwega ndikionaria kiega magudu iro inukire thaa cigana don't worry umuthi inuka thaa cigana wiki good woman inukite thaa cigana ira good woman kendo ithano-ini good woman tuko good woman yukigithuka ukithuka ri no gutaira gwaku ndungikainuka
Na ni ndira tuhoe tha inya. Ona mahoya mendaga tha ithatu nigetha ugatindika nginya kindu tha ithano riu araingira mathaa maria ukorwo ukirikia mahoya tukura nigetha tha ithanire bururi kiheo kia mbura ugima mwega wa mwiri ngari thondeketwo na moko ma andu thirikari uririkane Isiraeli kwina mbara na Russia no nawe rohoerwo ni mundu wa 7th day akoe mundu wa 7th day akoa hana mundu wina muthomu history aririkanaga Gana riu no ko kwina undu urathi na mbere Gana ya Galili kana Gana bururi uri wetagwo Gana igwa ungĩakora mũhunjia wa 7th day akihoya ndio ni umenyaga nginya mohoro maria meguthomwo Palestina ni mokĩrĩire Palestina ni mokĩrĩire rũrĩrĩ rwaku rwa Isiraeli baba rũgama ũhũrane mbara ĩyo mwathani nake mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ wa China atĩ nĩ arabanga gũtharĩkĩra Isiraeli na nĩ rũrĩrĩ rũthure ũmenye history wakarende history kuo mahoya ma mundu wa 7th day ri atibata guthikiria mohoro urathikiriria make na ni athoma agithoma ciothereria Trump riu mwathani Trump nake riu ni mararanĩirie na Netanyahu na maragia na gĩikaro kĩa ũrũmwe mabato makĩgacĩre riu gabarora mathai tutikage mbura ya muniko wone Abashotheria Tanzania ni maraturuma maratumonda waugire matuko makurigirire guka ndurĩrĩ igokanĩrĩra riu rora Suruhu uria okĩrĩire bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ itũrĩtwo nĩ hinya na itwe na kĩgirĩko nganga atemire ngondo ni maido ba ngondo dia maigirire amaigirira Nĩguo wathiaga aya wakarĩre ndĩgũceria kanitha gwitũ itũ ndũngĩthiĩ ũtoĩ history ndũngĩhoithia no nĩmũikaraga mũno mahoya kanitha tu waingĩra thaa 2 cia rũcinĩ rĩ nginya riũa rĩthũe mũgĩka atĩa hĩndĩ ĩyo nĩgũthoma ki haiya ithuĩ mithaitũ ithiaga ithaa rĩmwe ithiĩte mũno rĩrĩa gũtirĩ mũhothi wa kerĩ gũtirĩ mũhothi wa kerĩ maximum you can do is 1 hour and a half yes 1 hour mau mangĩ mũthikũ biacara nyingi maundu ni maingi no menya muthenya ucio bati ukorwo wi committed ni wa Ngai exactly no thi mukaranĩrie na Ngai handu keheri-inĩ no thi nyumba ukairelax na family time family ni o Ngai tokorwo Ngai agĩkĩgera thuru mũthuri waku toingĩra haha wega atendo Ngai no agerere thuru mũthuri waku kana mũtumia waku ndũkĩmũturagĩria maru ũkamũhoya ti na ugo ũguo rĩu ningĩ atĩ rĩu atĩ oka Ngai ũka no akũhũthĩre ndũrĩ horo na kũhũthĩra wa karĩndĩ atĩrĩ to nginya tũtinde kanitha mũndũ ũyũ nĩ atĩ nĩgetha tuonanie wĩtĩkio witũ no ndirarega ndũbatiĩ gũtokinya ũtinde no mũthenya ũcio wauma rĩ ũthiaga gwĩka atĩa na rĩu gũkanania kũruta wĩra gũtirĩ ũndũ nĩgũkanania kũruta wĩra mandĩko-inĩ biria-inĩ ũrakĩmarugĩra ndũbatiĩ kũruga mũtindĩre nĩ Bibilia arauga nĩ ũkombo nĩ Bibilia arauga nĩ ũkombo wa karĩndĩ tutinauga Bibilia ũtagĩbatiĩ kũruta wĩra aca ndinauga Bible ndauga atĩ gũtuĩka Gordon nĩ watũmĩrwo highlight he andũ augĩte Ukraine kĩrĩa ndauga nĩ ũkombo nĩ rĩrĩ tuĩka mũtingĩruga akatũĩka atĩa akĩrĩ Bibilia ũtinde wĩ mũhũtu akĩrĩ Bibilia yugĩte rĩu nĩ aca nĩ ũkũrĩa ciira ona Bible no yugĩte Ngai nĩ athũire irimũ ndũmĩre kĩrĩa Bibilia ni ha kĩrĩkanĩro-inĩ Ngai nĩ athũire irimũ kĩrĩkanĩro-inĩ na niĩ nĩ ngũkuonia harĩa yugĩte ndũkarute atĩ rĩakwa ndũkũruta wĩra ndũkarĩe wagĩtinde ĩni no ti thabatũ ũkĩhetwo thikũ ithathatũ na ũrarĩa nĩkĩ eko ndũraruta wĩra Gordon nĩ tũthomere highlight tigana aregi watho maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kanitha wa AIPCA kuga ndũkwenda mũhothi na mĩcango ya kĩmbeca ya Gavana Kahiga. Thuthu ya athuri a Gĩkũyũ gũcera kaburi-inĩ ka Odinga mwena wa Kang'o ka Jaramogi kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Na andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũcakaya wagi wa mĩeke ya mawĩra. Macio na mangĩ maingĩ unacihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ
na Ng'ang'a wa Njoroge. Wena yogetu Gordon the voice. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Riu ri mejeshire. Kindu tangaja ritumagare. Mwageithio ni mundu tagwa Estadu. Estadu, thank you so much. Mundia akomitamboni mamake Jaden, mwetagwo Maina Amase Karaoke ni amugeithia sana Koi Robert ona mashiria wathimo na Ruben na Muota ni amugeithia muno. Twageithika sana. Na riri mundu gitwo Baba Jau. Baba Jau niko geithanitie akiwa kiri mitambo-ini riria ni mbaca kiri hari mwena wa Zimmerman. Nukwenda guthie Zimmerman. Edwaga kira Zimmerman ndimutware hariria ni mbaca. Nikiekaga niko na nduka hau uguo tuikarange uguo. Wow. Turumarume kindu. Gikona hana rumarumo ni no ndware. Mathabobo wa makomboki ni amugeithia sana. Tumezipokea. Karaoke musovi wa Gathambi na mwetagwo Munjiristi original wa Subukia amewasalimia. Ona Esther Karanja warairwo gwa Kairwa Njirona ndi mugeithie sana. Thank you. Na mundu ungi uretwo riri Helen Ignatius. Na millions. Oh, but then ngumuonete hado. Wajohika mwana ka muthamaki John Baptista John Kinyozi Juja Master na Kenywa Pure Hearted. Eko ndo gwetagwo Mero. Ana stream live. Hau ni hega. Na mwageithio ni Jeff Kuria. Jeff Kuria. Akomitamboni. Kwa sure. Na uga ndimugeithie. Kwa mitambo. Ni akire mitambo-ini. Serious. Wamenya atia? Kunyandikira. Aya. Abatie atakiriwe host. Abatie kwandikira. Wakarindikana ni. Jeff abatie kwira u. Tuonie. Murenda gutue Jeff ti shabiki wa Inoro. Tiyo gukira ndeto citukanua. Tuonie haria wandikirwo. Mutingetekia riu kurigana na ndamu. Mwarega gukararia ciariria ni mbaca niki. Tondu ndamwira Esther waruirwo gwa Kairũ. Cici sawa, tuonie message ya Jeff munene. Ndamwira horo ndamwira no mwageithia ni Esther Karanja waruirwo gwa Kairũ mwarega guko. Tuonie message. Tutusogotha message cia maigirira. Muhuthitie ndingi tumwongeithi ni Jeff Kuria. Ngeithi. Riu ni mwageithio ni mwitikirie kana murege cia boss. Ni wageithio ni Jeff Kuria we. Ngeithi cia maigirira. Ndonageithika. Tuonie uira. Ni wageithio ni Jeff Kuria. Ndikwenda. Gordon ni wageithio ni Jeff Kuria. Ona kenda renda. Ni wageithika. Atujiski. Ithu twina bata na wira. Tebu message. Tigana message. Riu ni bata ndamwira mitambo-ini na ni egututhikagiriria nauga ni twaihũria wega. Jeff Kuria. Ndagitwire namba cio. Uri tucio wothe waku. Wakire ni atoma. Ngeithi cia maigirira. Jeff ni acagurage no aratutumanira. Exactly. Tikwenda ngeithi. Kuhuthia na kwaga na nie ndire muteme ku. Ona ye mwenyewe utakina hinya wende. Mwageithio ni Njoroge Trocadero. Asante wega. Unasema combination iko free. Thank you. Njoroge Trocadero. Atigena ile basi yako moyo. Ndire muteme kugura. Atigena ile basi yako kama. Ndaigua wega ma. Kama guo Ngai akwirire urite iratu nanya nire undu ingiuga. Ni mwageithio. Waisi yakwa basi. Cia kuma na iguru. Mwageithio ni Fred. Fred ndo ageithika. Fred Obachi Machoka. Thank you guys. Bye bye for now. Jitago jopo aja thira. Ani jitago kama ndo tuona na rucio. Taresh. Joy wa masharia. Forori wa mweko dorere ciothe ciendago ikarana thayo othi njeru na njiro mirorere rwa urumwe thayo tutonganie kona ciothe cia thi thayo rwimbo rwa mundu wothe munini na munene.
matie makinya mawendo thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene. Kwirutira kunene fendere kiriro kana goya toke igathi ukinde omuthigi niguo twake bururi ukombo getiri watoke gia na wiathi thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene Matoto age mwago tuiethere na keo riri wa pororioge tiarwa sito sigake inaga makinya maito thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Kanitha wa Idi kuga ndokwenda mihothi na micango ya kimbeca kuma kuri gavana Mutahi wa Kahiga ndundi ya athuri a Gikuyu gucera kaburi-ini ka Raila Odinga mwena wa Kang'o ka Jaramogi kuria kaunti-ini ya Siaya na andu ethĩ kaunti-ini ya Uasin Gishu gucakaya wagi wa mieke ya mawĩra. Ngwenda kwa mweke uyu handu-ini hakwa ndute thinjo kuri family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga itongoretio ni mama Aida Odinga no twaka thiini wa mucio wa muthuri mutigaire ngaithe bitu tigite nake wake na iretu ake kuria guothe mariumagaraga witikagira kumagaragia hamwe nao. Reke tuge miario ya gavana Kahiga ni miario iraturire andu aingi muno na iratura ona nduriri iria ingi. No undu umwe wa mbere reke ndimwire atiriri ithuĩ tuikaraga guku Rift Valley na tuikaraga na andu aya nduriri ciothe. No uhoro wa kugitira mititu na ithuĩ tugithi na mbere kuhanda nigetha miti ndigakianangwo muno na ithuĩ twahanda tucoke tukorererwo miti iyo ni amenyererwo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa athuri a ndundi ya Ũgĩkũyũ nĩ macereire kaburi-inĩ ga Prime Minister wa kerĩ mũtigaire Raila Odinga mwena wa Kang'o ka Jaramogi kũrĩa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Mũmbunge
Mbunge wa Ndia George Kariuki no agutongoretie athuri acio aria matabanirie mahoya ma mwanya kaburi-inĩ kau. Na ndũmĩrĩri-inĩ yao athuri acio moigĩte ikinya rĩa president wa kana Uhuru wa Kenyatta gũcera kaburi-inĩ kau mũthenya wa iro nĩ kĩonereria kĩa ndogo na thiritũ njega gatagatĩ-inĩ ka Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ kana rũrĩrĩ rwa Ajaruo. Aingĩ arĩa mauma thĩinĩ wa kuo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara, Kĩgoci wa Waimĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. No twoka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mũthuri ũyũ mũtigaire Ngai ithe witũ ũtigĩte nake wake na airĩtu ake kũrĩa guothe mariumagaraga wĩtĩkagĩra kumagaragia hamwe nao. Ona nĩ twamũneana Ngai ithe witũ ciana icio ithi na mbere kũhe mami wao turatigirwo nĩgetha akorwo agĩtongoria bamĩrĩ ĩno. Ngai ĩno bamĩrĩ ĩno ya Raila tondũ ĩkoretwo ĩhetwo gĩtĩo kuma tene na tene. Rĩtwa rĩa Raila na nyũmba ĩno yake rĩtikanabĩnde. Tũkũrĩharĩrie na mbere. Nĩ twamũhoera Ngai ithe witũ mũtumia ũcio wa ndigwa kumagia rĩu. We nĩ ugĩte ibuku rĩaku atĩ atumia ndigwa nĩ aku. Mũtumia ũcio tuĩka mũthuri wake. Mwĩtĩkĩre tũgitĩre mũtumia ũcio. Tũrĩ othe hamwe ithuĩ mwĩtĩkĩre tũgitĩre mũtumia ũcio. Tũrĩ othe hamwe ithuĩ othe tũkiuga thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. May the peace prevail here now and forever and evermore. Amen. Acio nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ arĩa megũcerete kaburi-inĩ ka ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga kũrĩa mwena wa Kang'o ka Jaramogi Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanjũ ya magavana nĩ yamũranĩtie na mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ya kũnyũrũria Prime Minister wa kerĩ mũtigaire Raila Odinga ona athiĩte ũkiri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo gavana Ahmed Abdullahi o ningĩ nĩakirĩrĩte mũrũgamo wao ta magavana wa kwamũrithia Kahiga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wao. Ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga nĩakũmithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩmũcukĩra mahĩtia ma gũtũma Kahiga atuoke mĩario ĩyo ya rũtũrĩko. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga na ĩrĩa ĩtaũrĩtwo nĩ aingĩ ta ya gũkenerera gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga nĩyo yakĩrĩirie marakara kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Kanjũ ya magavana na ĩrĩa Mwarimũ Kahiga akoragwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ nĩ ĩgomanire gĩikaro-inĩ kĩa hinahi kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa mambĩrĩirie na gũkũmithia mĩario ĩyo. Ahmed Abdullahi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances which were untimely, reckless and unspeakable. Kanjũ ĩno ĩkĩiguithanĩria hamwe kweheria Kahiga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno, ĩndĩ ikinya rĩao rĩgĩũka ndagĩka nini tu thutha wa Kahiga we mwene kwanĩrĩra kwĩyeheria. The council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa no mũmemba wa kanjũ ĩno na ningĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM atongoririe ũjumbe wa kĩama kĩa ODM mwena wa Gĩthumo gũkũmithia mĩario ĩyo. Wanga akiuga Kahiga arĩtie mĩario ĩyo ĩrĩ ta mũrũgamo wa atongoria angĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness. Gavana ũyũ akĩnyũrũria ikinya rĩa mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua kwagona gwĩkinya mathiko-inĩ ma mũtigaire Raila Odinga. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Oroho Wanga agĩtĩtĩrithia matacũkia maya nĩ kĩambĩrĩria kĩa nyamũkano ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ kao na arĩa augĩte nĩ thũ ciao cia kĩũteti. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party, because the principle is the friend of your enemy is your enemy. Maya mothe magĩũka rĩrĩ gavana ũcio arĩkĩtie kũhoya ũrekeri kumana na mĩario yake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Ihinda-inĩ rĩu naguo kanitha wa IPCA kana wa ED nĩ ũrutĩte mwerekero wa kũhotomia gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga kwaragĩria ciũngano ciao cia makanitha guothe bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũnene wa kanitha ũcio bũrũri-inĩ Bernard Mwangi Maina oho oigĩte kanitha ũcio ndũrĩ mũcango wa mbeca kana mũhothi ũrĩa mũkagĩra kuma kũrĩ gavana ũcio. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, kanitha ũcio ugĩte ũtacũkĩtie mwerekera ũcio ũgĩcukĩra Kahiga mahĩtia ma gũkagĩrĩra na kũnyararithia kanitha ũcio kana mahinda kwa mahinda. Gũkĩra ũguo moigĩte marenda Kahiga ahoe ũrekeri kũrĩ ũtongoria wa kanitha ũcio nĩguo gwĩtĩkĩrio kũnyita itemi harĩ magongona ma kanitha ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩario ya gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria na mũingĩ a ikĩro ngũrani. Na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria na mũingĩ moigĩte Kahiga nĩ arĩa yagithirie gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Moigĩte mũtigairĩ Raila Odinga ararĩ mũtongoria ũrahetwo gĩtĩo nja na thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa mĩto yake ya gũtetera mũingĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩwe wamũkĩrĩte mawoni ma mũingĩ kũrĩa Moro. Niĩ hakwa nĩ ngwenda kuga wega biũ atĩ atongoria ithuĩ Kenya nĩ tũkwenda tũmenyerere bũrũri ũyũ, okorwo nĩ tũkwenda thayũ wa bũrũri ũyũ, okorwo nĩ tũkwenda ngwatanĩro ya andũ a bũrũri ũyũ, othe a ndũrĩrĩ ciothe nĩ tũkwenda tũmenyerere mĩario ĩrĩa twaragia. Na ngwenda kuga atĩ ndakũmithia mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ ĩrĩa aroigire tarĩ gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila. Nĩ ngatho hihi gũkuhĩ Mutahi Kahiga nĩ aroka kũhoya ũrekeri. Hihi mũrĩ ta Kenya na andũ arĩa mũrarakĩtwo nĩ mĩario yake nĩ mũkwamũkĩra ũrekeri ũcio kana nĩ mũkũmũrekera? Reke tuge mĩario ya gavana Kahiga nĩ mĩario ĩraturire andũ aingĩ mũno na ĩratura ona ndũrĩrĩ iria ingĩ. No ũndũ ũmwe wa mbere reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tuikaraga gũkũ Rift Valley na tuikaraga na andũ aya ndũrĩrĩ ciothe hamwe, Mũjaruo, Mũbaruhia na arĩa angĩ othe, na tũkoragwo tũkĩnyuĩra gĩkombe kĩmwe, tũkĩrĩra thani ĩmwe, tũgĩthiĩ kanitha ĩmwe, tũkĩrĩma hamwe na tũtirĩ twakorwo twĩna ngũĩ ya mũthemba ta ĩyo. Na gũtirĩ mũndũ nomo ũngiuga atĩ gĩkuũ kĩa ng'ania nĩ kĩega kũrĩ andũ nĩ kĩateithia andũ fulani, tondũ mũndũ ũcio ona Ngai nĩ augĩte ati gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia ndakenagĩra. Tutinauga Raila ararĩ mwĩhia, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakenera gĩkuũ. Ona athuthuria maũndũ ma kĩũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makomithĩtie Mutahi wa Kahiga makiuga agerete gacĩra-inĩ ga kwamũrania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Morĩtie ateti metheme mĩario ya muku na rũmena ndĩmekĩrĩre kũhunjia ũrũmwe na thayũ rĩrĩ ya Kenya marathiĩ na mbere gũcakaya Odinga. Victor Kĩnuthia nĩwe ũkũmathikĩrĩirie. Njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, na mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga nĩ mĩario ĩna thoni na nĩ mĩario yagĩrĩirwo gũkũmithio nĩ mũndũ wothe mwendi thayũ. Nĩ mĩario ũndũ wa mbere ĩngĩtũma kinya rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ ruoneke tarĩ rũrĩrĩ rũtakoragwo na mawĩigwi ma kũiguĩra andũ tha hĩndĩ ĩrĩa makoretwo nĩ ũritũ wa gĩkuũ. No guo tiguo ithuĩ Agĩkũyũ tũkoragwo tũhana. Thengio mũno, twĩna mũikari ũngĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, twĩre mĩario ĩno ya gavana Mutahi Kahiga nawe ũmĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Ta chairman wa Mount Kenya Professional Caucus no twende kũregana na mĩario ya gavana Mutahi Kahiga, mĩario ya gũcogera ngũĩ, mĩario ya kũmenithĩrĩria rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Mĩario ĩyo yarĩtio nĩ gavana Kahiga ti mũrũgamo wa Mount Kenya, ũcio nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe. Thengio mũno. Na hihi rĩtana rĩanyu harĩ ateti kana atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩrĩkũ, kuona rĩu twĩkirie kũingĩra kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027? Gavana Mutahi wa Kahiga na atongoria arĩa othe me itĩ-inĩ a ũgũkĩrĩma nĩ magĩrĩirwo mamenye, mona maikrofoni mbere yao makamenya maikrofoni ĩyo kiugo gĩothe makwaria no gĩcine kana gĩake, magakoragwo makĩamba gwĩciria mbere ya maugĩte. Na ateti nĩ tũramahoya rĩrĩa me kwaria magacunga rũrĩmĩ, tondũ mĩario teno nĩyo ĩcokaga gũcogera mbara na ngũĩ. Ona gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi aikari no makomithĩtie Kahiga makenda igĩrĩrĩke ta mũtongoria ũthurĩtwo nĩ mũingĩ. Patrick Njoroge nĩwe ũkwaranĩirie na aikari.
thutha wa gavana wa Nyeri na ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mutahi Kahiga kwaria mĩario ĩgimaine na gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa ODM Mũtigairĩ Raila Odinga. Mĩario yake nĩyonekete kũrakaria mũingĩ. Marauga mĩario ta ĩyo ndĩbatiĩ kuma kanua-inĩ ka mũtongoria ta ũcio, kuona nĩ ya kũhũrithania mũingĩ na ya kũrehe ngayũkano bũrũri-inĩ. Kifo ya baba kama ilikuwa na hand ya mtu na his own lesson, na kama kuna mtu alitaka Raila akufe, iko furaha yetu kama sisi watu wa ODM. Ni kama tukifa mtu yote imshike, lakini huwezi leta matamshi kama hiyo ukiwa uko kwa kitu kama ya governor. Angeacha vitu kama hizo ziongelelee, hata si MCA. Mathiete na mbere na kũria atongoria kũmenyerera mĩario yao nĩguo kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri na ihinda rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere kũririkana ũtũũro wa Mũtigairĩ Odinga. You must mind your tongue sailu na address watu. Ukienda Central ukiongelea vitu fulani, maybe mtu wa Kalenjin ndiye anataka kufurahi. Ukienda uongelee ukiwa Central Kalenjin, mtu wa Central ama ni nini anataka kusikiza ni mtu akosedi gani. Morete atongoria kũgĩa na ũrũmwe na kũnyitĩrĩra famĩlĩ ya Odinga. Ihinda rĩrĩ marathiĩ na mbere na gũcakaya, makiuga gavana nĩahĩtĩtie nĩ kwaria mĩario ta ĩyo. Even katika matanga ya babako na mamako that people were celebrating, and you hear them whispering and saying we need to accept ya kwamba hiyo maneno ni mabaya kwa sisi na viongozi wetu tunayoyatamka. We need to wish the family strength na Mungu awape neema na nguvu ya kustahimili, lakini ni maneno inaendelea. Sometimes let's not cheat ourselves. Gavana amekosea, wengine wamekosea. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre gĩcũ kũrĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo mathiĩte na mbere gũthingata thirikari ĩthugunda mĩeke ya mawĩra nĩguo kũgacĩrithia mũikarĩre wao. Moigĩte na thengia ya gũkorwo na ikĩro njega cia gĩthomo, bũrũri wĩna ũtingaru wa mawĩra ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũhatĩrĩria. Nĩ ũkĩatoria mwandĩki witũ Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Makĩaria gũkũ Eldoret, mbeũ njĩthĩ aya marauga atĩ kũrĩ ona thĩna mũnene ũrĩa ũragũmĩra mbeũ njĩthĩ wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga atĩ o nĩ mathomete mũno no mageretie gwetha wĩra makaga, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwarire mĩtũrĩre yao kũritũha. We have issues of unemployment. The youth are stuck behind. They have papers, they have degrees, but there is no employment going on in the country. Please fix us somewhere. We need to also have something. We want you to bring us on board. We want you to guide us. We want you to mentor us, because we are the future and we are now. We are the people of now. Nahitaji mtushikilie mkono, msituache nyuma na tuende pamoja. We don't want to replace you. We want to work with you. Fix us. Most of us tunasoma lakini ile azini unasoma lakini hujui kama utapata job. At least watuoneshe wako na positive ideas towards Gen Z. Angalie pia Gen Z. Sisi Gen Z ndo tuko wengi tumesoma lakini hatuna kazi. Ritana tarĩrĩ nĩrĩikĩtio nĩ aciari amwe kuma kaunti-inĩ ĩno arĩa nao maikĩtie makaya mao makiuga atĩ ciana ciao no ikoragwo imehokeire maũndũ-inĩ mothe ona thengia gũkorwo atĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ gũcithomithia, ũndũ ũrĩa maroria thirikari kũrora ũrĩa kwagĩrĩire. Ciana citũ gũtirĩ, tani hakwa ndĩna mwana wĩna mĩaka 2 kuma rĩrĩa arĩkirie university, ndarĩ ona wĩra, ona niĩ mwenyewe nĩ ndamwetheire passport nĩgetha hihi wĩra ũngĩkĩonekana kũrĩa ũngĩonekana no ahote gũthiĩ. Gũtirĩ wĩra, rĩu arutaga wĩra wa kũrĩmia ta mũndũ ũtathiĩte cukuru. Rĩu mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ niĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ mwena wa Njororoko nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa kũgitĩra iria na mũtitũ wa Olbolosat kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mbeũ njĩthĩ acio marahũthĩra meithikiri gũthiũrũrũka mĩciĩ-inĩ ya aruna ao arĩa mahingĩte mathukuru na kũmamenyithia bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ. Muoroto wa gĩkundi kĩu nĩ kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ gĩthaka-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kĩrathiũrũrũka mũtitũ wa Olbolosat nĩguo kũmenyithania bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũtitũ ũyũ nĩ ũmwe wa kũrĩa kũrĩ na njũĩ kĩhĩri iria ihũnagia iria rĩa Olbolosat na maĩ, na ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrathingĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ tũrenda ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũkoretwo twĩ mstari wa mbere gukorwo tugika maundu maria maturigiceirie tugiconserve Lake Olbolosat tondu riri iria ni iria riri bata muno hari muturire witu
iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo rĩgĩtũhe maĩ marĩa matũmaga kũgĩe na fishing kũruta rĩu thamaki nĩ nyingĩ mũno. Kĩbũra gofu athaki aya arĩa magũkorwo magĩtwarithia baithikiri na macindane a friendly sport nigetha tukorwo tugitangatha na kwanĩrĩra kũrĩ andũ othe a Nyandarua na the whole country na partners aitũ nginya internationally atĩ nĩ mabataire gũka matunyite mbaru nigetha tugerie mũno tugerie conserve Lake Oroborosat. Lake Oroborosat ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ mayo kuma kwĩ Oroborosat Forest which is on the background irĩma-inĩ cia Siranga, Nyakarianga Springs na mwena ũrĩa ũngĩ wa Aberdare nĩkuo ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ. Inahusisha pia upandaji wa miti kwa sababu ya conserve environment, na ningependa pia wahusika, siku ya leo tuko na wahusika wengi wamekuja pamoja ili kufanya event ikuwe successful. Kulingana na CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Wachira wa Mũgoni atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa iria rĩrĩ kĩhahamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa ũrĩigĩte ũgwati-inĩ wa kũhũa kaimana. In the 1970s 1980s iria rĩu nĩ rĩakoragwo na nyamũ iria citakoragwo igĩthumbũra andũ. Rĩu nyamũ icio nĩ cikoretwo igĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ nĩ ũndũ nĩ twathire tũkĩingĩra kĩrĩa irĩaga, tũgĩthiĩ tũkĩrĩithia kũu, tũkĩrĩma kũu na tũgĩtũmĩra method njũru cia ũrĩmi. Methods cia kũrĩma cikarehe tĩri ikaihũria iria. Koguo maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ tũcenjetie na tũramacenjia na tũranĩrĩra hamwe nginya na youth ku encourage sport tourism nginya kũrĩa iria-inĩ. No ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kũhanda nigetha mĩtĩ ndĩgakĩanangwo mũno, na ithuĩ twahanda tũcoke tũkorererwo mĩtĩ ĩyo nĩ yamenyererwo nigetha ithuĩ tũkĩhanda nao makagitĩra mwena ũcio. Ithuĩ twĩho tũrehe mũingĩ wothe tũmanyitithanie, twarĩrĩrie ũhoro wa mazingira na twambĩrĩrie ũhoro wa mazingira, tũcoke ithuĩ twĩrutĩre na resources iria tũgũkorwo nacio, tũnyitanĩte na county government na KWS o hamwe na Kenya Forest. No ona gũkĩrĩ ũguo, mĩhang'o ya kũrĩthaitĩra nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra riri warĩo nĩ wagitĩrwo. Ngiriboto Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.